Truphena Muthoni muiritu wa ukuru wa miaka 22 ya gukorwo ndecirĩtie ũrĩa itua rĩake rĩa kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 rĩngĩ mũhingũrĩire mĩeke mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ wake o nginyagia rĩrĩa ambĩrĩirie gĩbarũa kĩrĩa kĩonekanaga ta kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩritũ kũrĩkĩrĩria. No thutha wa kũrĩkĩrĩria gĩbarũa kĩu, mũtũrĩre wa Truphena ũkoretwo ũgĩcenjia o gwakĩa, kwambĩrĩria na kũheo iheo citiganĩte, gũtambũrwo rekondi-inĩ cia ibuku rĩa thĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩa ahĩmbĩirie mũtĩ kwa ihinda rĩa mbere mathaa 48, gũcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi, kũheo ngoga ya HSC na gũtuo barũthi wa kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15, oro ũndũ ũmwe na kũrĩhĩrwo tiribũ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Brazil nĩ thirikari. Na rĩu Truphena arĩ na gĩtũmi oro kĩngĩ gĩa gũkenerera thutha wa University ya MKU kwanĩrĩra atĩ nĩ kũhe Truphena mweke wa gũthomera kothi ĩrĩa angĩenda university-inĩ ĩyo hatarĩ na marihi oro mothe, na mabataro make mothe nĩ makũrũmbũiyo nĩ university ĩyo. We have given her even the university prospectus so that she can look through, see what she qualifies for and what she wishes to undertake. We therefore under the Mount Kenya University Foundation shall facilitate her in terms of ensuring that once she registers, the university takes up the responsibility of financial support that she would need. It's important to also have some, information from books to see things in different perspectives and to also add to your knowledge. Because I know a lot from, learning from people, socializing with people who have knowledge and others. So right now I'm ready to also acquire knowledge from books. Kũringana na Professor Peter Wanderi ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũkinyanĩria university-inĩ ĩyo, itua rĩa kũmũhe mweke wa gũthomera university-inĩ ĩyo riumanĩte na wĩrutĩri wake wa kambĩini ya kũng'ethanĩra na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera na kũramata marĩa matũrigicĩirie. The young people have taken their space. And I do not need to belabor that point because Truphena has said it, and she has said it's timely, and she feels what she has done, she is doing it for the country, good of the country, and she is representing the young people. I'll use my influence to create the best impact and be the best version of myself and to influence other people to also be the best versions of themselves. That's all I can do. Mwena-inĩ wake Muthoni augĩte atĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wake matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ mamũhete gĩthomo kĩnene kĩgiĩ mũtũrĩre na andũ, akiuga atĩ rĩu nĩ akũhũthĩra mweke ũcio wa gũthoma gwetha gĩthomo kĩa ũrĩa akwambatĩria kambĩini yake ĩgiĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie. This opportunity is a powerful reminder that when young people step out in purpose, their efforts are seen, valued and supported. The tree I planted represents more than an environmental act. It symbolizes growth, responsibility, and the future we are nurturing together. We have already witnessed challenges of climate change, and the call for mitigation has been made to everybody. It is not an institutional undertaking, but it should be an individual undertaking. Nginyagia rĩu Truphena ahandĩte mĩtĩ ĩtanyihĩire 11,000 na augĩte atĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũcũngĩrĩirio na gĩkĩro kĩnene nĩ andũ kwaga ũmenyo wa bata wa marĩa matũrigicĩirie, na ũguo akahinyĩrĩria atĩ nĩ kũrabatarania andũ kũheo ũhoro na njĩra iria ciothe cingĩhotekeka. I have done this here is not just about SDGs, it is also waste. This is waste. So most women put synthetics and they are contributing to environmental degradation. So if we are able to live sustainably in our own ways, we're going to create a bigger impact when everyone is knowledgeable about how they are living and they are intentional. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.